Galo cia mwanya uri gine guthi na mbere na gutwirorera ririkana uko tuko tukerera iguru ria maundu matiganite maria turi na mwihoko ati ni makoro magiteithia kana makirumbuia makigacirithia muturire waku na njira itiganite horo wigi urimi utongoria githomo gima wa mwiri mothe tuko tukerera iguru ria muthenya kana thiko itiganite thiini wa kimia thii kuhitukira mitamburuko itiganite ya mohoro iria tuko tukureha kana nginya tafarira iria tukuharagiria guku kwa Inooro TV muthenya wa muthi turi na mundu witwo John Kihara ni mutongoria wa andu ethĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tuko tukimenya niki gitumĩtie andu ethĩ makoro magĩtigwo na thutha gũkũ bũrũri-inĩ harĩ wĩgiĩ ũtongoria na maũndũ mangĩ matiganĩte no ko marĩ mbere ni maũndũ marĩkũ matumĩte makoro marĩ mbere na niki tũngĩka nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu sana mũndũ witũ John. Thengiũ mũno. Karibu sana. Tũkĩanjĩrĩria no ũtũmenyithie ũkoragwo ũkĩhamũrithia kana ũgĩtirikana na andu ethĩ Kiambu na njĩra ĩtariĩ. Wa mbere njokie ngatho nĩ thĩinĩ wa gũkĩnjĩta gũkũ na njuge ngoretwo ndĩ na andũ anini mũno thĩinĩ wa Kamburu na Kiambu county mũno ngĩciria ũhoro wao nĩ tondũ andũ anini nĩ waingĩ mũno na nĩ tũkĩragwo thĩinĩ wa tũgĩtarwo nĩ ithuĩ aingĩ mũno na ngoretwo ndĩ nao ngĩgeria kũmomĩrĩria gũkorwo kũmonia njĩra tondũ andũ anini mangĩkorwo matirĩ na mwĩhokori nĩ kĩndũ gĩkorwo gĩtarĩ kĩega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ koguo ngoretwo mũno ndĩ na andũ anini thĩinĩ wa Kamburu county na Kiambu county nĩguo ndĩmuonithie atĩ njĩra ĩrĩa nene mũno ya mũndũ mũnini rĩ no kũmũhe hinya arute wĩra. Nĩ njĩra irĩkũ hihi itiganĩte ũkoragwo ũkĩhũthĩra nĩgetha ũmarũmbũiye? Wa mbere ũrĩa njĩkĩte nĩ atĩ gwĩ ikundi nyingĩ mũno tũrathiĩ tũgĩcokanagĩrĩria na ngoretwo ngĩcokanĩrĩria ikundi ici nĩ cia kũhotithia andũ anini mamenye atĩ thirikari nene nĩrĩ na kĩgĩna kĩao kĩnene mũno na thirikari ya county ona wĩkĩrĩ na kĩgĩna kĩayo na njĩra ĩrĩa nene mũno nĩ atĩ andũ acio anini tunyitane na nĩguo tũhote twaregister ta kĩama tũhote gũkinyĩra mbeca ici tondũ mbeca icio na twara gũcikinyĩra tũrĩ andũ anini rĩ nĩ gũthiĩthiaga na andũ angĩ kana nĩ gũkorwo atĩ nĩ gũkoma ikomete thĩinĩ wa county government na thĩinĩ wa national government na ti wega koguo nĩkĩo gĩtũmi ndĩrathiĩ ngĩmomagĩrĩria na ngĩmeraga manyitane tondũ nĩo makĩrĩ na kĩoneki kĩrĩa kĩnene gĩa bũrũri ũyũ. Ũkĩaria ũhoro wa kĩgĩna kana mbeca ici iraheanwo nĩ thirikari cierĩ thirikari nene na county government kana thirikari cia matũũra rĩ andũ ethĩ nĩ maiyũkĩtie kana nĩ moete kanya kau tondũ nĩ ũhoro mwega mũno wanjĩrĩirie na thirikari ĩno twĩ nayo na thirikari ya Mwai Kibaki maya nĩ maũndũ matarĩ kuo hau kabere hĩndĩ mĩaka ĩyo ya tene thutha wa ũhoro ũyũ gũka rĩ andũ ethĩ nĩ meteithĩtie gũkũ bũrũri-inĩ kumana na maũndũ maya mega mokĩte kwa mawoni maku? Reke njuge ngĩaria ũhoro ũcio rĩ kũrĩ andũ amwe anini meteithĩtie na ũhoro ũcio na kũrĩ ikundi cirũgamĩrĩire mũno ingĩthiĩ ngĩcigwetaga ta he gĩkundi nĩ ngoragwo kĩmwe tũhotete kuoya mbeca icio tũkahota gũkorwo twĩna tũtuthi na tũtuthi tũu tũkahota kwandĩka andũ angĩ anake tondũ na twatinda tũkiugaga anake matirĩ na mawĩra rĩ ithuĩ no ithuĩ tũkwanjia gũkirĩte mawĩra maya na kwĩ ikundi ingĩ nacio ngoretwo ngĩnyitithania nacio nĩ ũndũ wa ũhoro ta wa ũrĩmi kwĩ ikundi ingĩ ngoretwo ngĩnyitithania nao kũmotivate andũ anini bata wa kũnyitana na kwanjia gũkorwo menyitanĩtie na ikundi tondũ naguo mũndũ ũmwe nĩ atĩ thirikari ndĩngĩhota gũkũhe mbeca rĩmwe ũtarĩ thĩinĩ wa gĩkundi na ũndũ ũngĩ ingĩkiuga nĩ atĩ ona twanyitithania ikundi ici kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ andũ arĩa mabatiĩ gũkinyĩra ũhoro mũno kana kũhe ũhoro andũ rĩ nĩ andũ arĩa makĩrĩ na ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa ũtongoria koguo matikoretwo magĩkĩrĩra ũhoro ũcio mũno tondũ tongona ta mbeca ici ciaheanirwo nĩ His Excellency cia Uwezo itikoretwo ta gwitũ cigĩteithia andũ kana ciatumia ũrĩa twĩragĩrĩra na kĩgĩna gĩkuo nĩ kwĩna cia Uwezo kwĩna youth fund kwĩna ũhoro ikandarathi andũ ethĩ kũheo gĩcunjĩ kĩa 30% nĩ njĩra nyingĩ mũno thirikari igeretie gũkorwo ĩkĩrũmbũiya andũ aya ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũgũkĩoga nĩ magakorwo makĩhĩmbĩria ũhoro ũcio. Ũhoro ũrĩa ũngĩ ningĩ ũkoretwo kũu gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrio nĩ Nkaiseri minista wa rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Inspector General bũrũri Joseph Boynet ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ gũkorwo makiugwo kana gũkorwo na ikundi iria ikoragwo irĩ kuo mũgarũ na watho kina mũngĩ kĩsungusungu China Boys na ingĩ itiganĩte na ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa tuge mwaka ũcio ũrahĩtũkire mwaka ũyũ tũrĩ na tũgĩkuhĩrĩria mwaka tũrorete kũringana na atongoria aya rĩ ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa ikundi ta ici igũkorwo ikĩharĩrio mbere ya gĩthurano tũrorete kwa mawoni maku nĩkĩ gĩtũmaga andũ ethĩ makorwo magĩtĩkĩra na nĩkĩ gĩtũmaga ateti makorwo makĩhũthĩra andũ aya ethĩ na njĩra ĩno? Wa mbere ũmenye atĩ thĩinĩ wa andũ ethĩ rĩ nĩo makoragwo mena ũgĩrĩrĩki ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa society tondũ wa mbere Mũgĩkũyũ aigaga atĩ mũndũ mũnini
tuturagio nĩ mwĩhoko no mũndũ mũnini no eciriria ũrĩa angĩrekire koguo nĩkĩo gĩtũma wonaga andũ anini makĩhũthĩrwo wa mbere nĩ waingĩ na wa kerĩ nĩ atĩ andũ acio tutihotete kana thirikari ndohotete gũkorwo ĩkĩmaingĩria thĩinĩ wa maũndũ wa mĩeke ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa thirikari nĩkĩo gũkĩona rĩrĩa mũndũ okorwo nĩ mũtongoria kana nĩ mũteti agakĩhota gũkĩnyita andũ aya anini na akahota gũgĩkorwo akĩmatwara na njĩra ĩyo no ũrĩa ingiuga kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe nĩguo ikundi ithirĩri nĩ twĩcirie ũhoro wa andũ aitũ na nĩ njĩra ya gũkorwo twĩna ũtongoria mũkinyanĩru utongoria mwega niguo mbeca ici ciothe thĩinĩ wa county government na national government citige gũikaraga kũu tuteithie andũ aitũ na andũ aya anini koguo nĩkĩo njũkĩte na ũhoro ũyũ wa gũthiĩ ngĩnyitithanagia ikundi wa gũthiĩ ngĩethaga andũ anini andũ anduthi andũ arĩa mendete kũrĩma andũ arĩa mendaga ũhoro wa maũndũ ma ũtene andũ arĩa mendete ũhoro wa gĩthomo na nĩguo mahote gũkorwo makĩanjia gũkinyĩra mbeca ici tondũ mbeca ici nĩ cia andũ anini mbeca ici nĩ cia atumia koguo tutikĩrĩ na ũgĩrĩrĩku wa gwĩciria rĩrĩa waria ũhoro wa ũtongoria mwega rĩ nĩ ũtongoria mwega hihi na njĩra ĩtariĩ atĩa ngĩaria ũhoro wa mũtongoria rĩ niĩ njugaga mũtongoria wothe rĩ mũtongoria wothe ahanaga ta mũndũ athiĩ kũguema na ngwĩciria nĩ ũkĩũĩ kũguema athiĩ kũguemĩra andũ ao koguo rĩrĩa athiĩ onongorwo nĩ athiĩ kũrĩa athiĩ atumwo nĩ andũ ao athiĩ akamethere nĩguo acoke amarehere no rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩ mũnene mũno nĩguo ũra-affect bũrũri ũyũ witũ nĩ atĩ atongoria aingĩ marathiĩ matumwo kũrĩa kana nĩ county government kana nĩ national government magathiĩ makaihũria nda ciao makariganĩrwo nĩ arĩa mamathurire na kĩu nĩkĩo kĩrehete thĩna ũrĩa mũnene mũno kũrĩ andũ anini nĩkĩo ũrona nginya ũhoro wa kuoithia kura andũ matirĩ na wendi ũhoro wa wera andũ mathiĩ makoya ibandĩ andũ matirĩ na wendi na tũrĩ ta atongoria nĩ ngũmahoya harĩa hothe makĩrĩ na ũigĩrĩrĩku mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũtongoria angiuga nĩ agwĩka ũndũ acoke areke gwĩka ucio no thĩna ũrĩa mũnene ũraima tondũ mũtongoria wothe ndakwĩra athiaga kũrehera andũ atigũthiĩ kũrĩa tondũ angĩ mararĩa magathiĩ magaikara kũu magagĩũka gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrĩ marĩaga kũrĩ atongoria aingĩ mũno makuruhanĩtio na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ marĩ aingĩ mũno makuruhanĩtio na ungumania na guo ti wega tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda gũtũra wega rĩa kĩrĩa gĩaku na wathiĩ harĩa rĩ thiĩ ũririkane andũ arĩa magũtumire hau mokĩrire rĩa tene mũno magĩrutĩra mathiĩ makũigĩrĩrĩke wĩigĩrĩrĩki wa gũgũtũma harĩa megũtũma nĩguo ũthiĩ ũmamathĩre ũmarehere rĩu angĩaga gũkĩrehe rĩ no akĩona maũndũ ma mothe nĩho marakiumanĩra reka tũrorie ũhoro ũyũ na njĩra cierĩ twanjĩrĩrie na andũ aya ethĩ kũrĩ andũ ona twarĩtie nao gũkũ kwa Inooro ũkaigua mũndũ akiuga we ndegũthiĩ kuoya kura wamoria nĩkĩrĩ akauga atongoria arĩa twathurire mwaka wa 2013 rĩ gũkinya rĩu gũtirĩ ũndũ mekĩte hatirĩ bata wa gũkorwo ngĩthurana ũguo nĩ ngwĩtĩkania na andũ anini tarau niĩ ngĩaria kũrĩa nyumĩte rĩ kĩndũ gĩtagwo tabara nĩ thĩna mũno kũrĩ ithuĩ barabara nĩ kĩndũ kĩnene mũno na ngũhopu atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩku tau no ngũhe example nĩ ngoretwo thiĩte mũno gũkũ rĩu ngĩthiĩ kuona ũhoro wa bara na gũthiĩ nginya mathukuru na tabara teno ya kuma haha Kamburu wambate nginya kũrĩa gwĩtwo Kĩmende ĩno ĩngĩ kuma Gĩthũngũri ithiĩ nginya o Kĩmende he bara ĩngĩ yumĩte kuma haha ũkĩambata Gĩthũngũri ũgere ya Kagaa he bara ĩngĩ harĩa ya Kamucegi nĩ bara njũru mũno ona no ngĩũria atĩrĩrĩ atongoria akamatagĩra gabara ĩno tondũ kĩrĩa ngoragwo hete gĩtĩo nĩ andũ a gwitũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ erutĩri wĩra mũno andũ arĩa maraigua mũthia mĩrũndĩrari na nĩ mendete kũrutĩra oro na nĩ andũ mokagĩra rũcinĩ magathiĩ magethe no rĩrĩa warega gũkĩmathondekera barabara rĩ ukamenya ona maruta wĩra ũyũ wothe rĩ maũndũ mao matirakinyanĩra wega wona arenda okorwo nĩ andũ atũria andũ thirĩ nĩ marenda gũthiĩ gũgĩetha barabara ti njega nĩ gwatinda gũkiura nĩ mekũhota gũthiĩ gũkĩruta wĩra ongorwo ta kũrĩa gwitũ nĩ arĩmi mũno a macani na indo cia mboga na andũ nĩ makĩrĩma nĩ mekũhota gũciumĩria thoko matigũcota gũciumĩria koguo mau nĩ maũndũ marĩa mũno ingiuga marareherera atĩ andũ arĩa marathiĩ kuoya kura kana ibandĩ icio rĩ matiraigua kĩũndũ kĩu gĩkiuma thĩinĩ wao tondũ atongoria arĩa twathurire nĩ makoretwo matarĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũcokia maendeleo na kũrĩa na nĩ kĩndũ ingiuga tu address kana tũhoro tũkĩarĩrĩria mũno na nĩ ngũhoya mũkorwo mũkĩruta wĩra ũcio tondũ niĩ ndikuga atĩ mũndũ ndakoya kura ngwĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ kuoya kura nĩgetha andũ mathurane nĩ ũndũ wa itua tondũ itua rĩrĩa rĩnene ona ũngĩkorwo wendete mũtongoria ũrĩkũ kana ũmũthũire rĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩtigithĩka nĩ ũguo no kura rĩu rĩrĩa warega kuoya kura rĩ he mũtongoria wa president wa America aigaga atĩrĩrĩ ũngĩraga gũthiĩ kuoya kura kana ũrege gũthiĩ kũnyitanĩra na thĩinĩ wa
kuthurana thiini wa utongoria ri uhana ta mundu werorera andu angi magitwite we na yororete na kundu kungi no riria mwaki ugoka gugucina ri we niwe wa mbere ugakorwo gwikate ugakorwo kiria koguo nikio ndiriga andu ni mathie moe kura thikũ etigaire na andu moe ibande na niguo tuhote gukorwo twina ngo citu wikikira mwaka uyu tondu mundu ona ngithura mutongoria ne ndana mukenya akiri na uigiriku ungi wa guicenjia matua maria atuire riria wari uhoro wa tariu wa huti uhoro wa wigi farafara ri tugia kaunti ciothe 47 guku bururi-ini gutire handu hatari na thina tariu na guku Naikuru mwana wa mono kwina ngucani ya migunda na guku Nyeri mwana wa mukuru-ini andu ni tuonete magithondekera farafara ni guthuka au kwa gicoi-ini gutire kundu gutiganite gutari na mathina matiganite na atongoria ni maugaga muno atongoria andu ethini maugaga atongoria ni magari gukorwo makiyuki horo wigi uthii wa na mbere kana horo wigi gwaka mabarabara na kina kuri hindi gakinya bururi wa Kenya gukorwo maundu maya mothe ni mahanika no gukinye tondu riri ungirora ngwenda gucokia hanini ngoririkanie mundu gwitwo his excellency president former president mundu gwitwo Kibakiri ataigirite ri ni mwe bururi ndokoretwo ugitwarithio na warakania mwega na riu ungirora riu thaici haria tukinyite ri heno tiganu munene muno thikũ ici ungirora maendeleo maria me thiini wa macinani na maingi undu wigie ta thitima ungithie riu thikũ ici matura maingi kuria micini ni andu anini muno matari na thitima kegurege hani tombeto ya dimo twahoro dimo mundu gwitwo Patrick kuma kule Kiambu kwana te Patrick ni kwa gapio ana ithituliega Kiambu kaunti mwana Kamburu na ni ngoragwo na talent yothe nä igoragwo ngenda kuona no ko nä ta mbeå njä tå nyitane tå gerie kå kana tå hote gwä ka kaå kaå ndå na niä tondå ndä må geni å kå ndä tä ranyitana na andå rä u ngenda kå rä kana no ĩndĩ kana no tå korwo tå gä bomu twarithanie na andå tå korwo tå gä bomu kaå ndå hello nä tå rakoigua ri na mbere korwo tå gä bomu tondå oro gä tä kä gå thaka nä nyenyenda gå korwo na ngurubu kana no tå teithä rie tå korwo tå kä nyitanä ra tå rute kä ndå kä ega thank you muno okay thank you very much asante sana tuko tugicokeria Patrick kiri giake no tobe tweri mwingi twahoro kuma kule mwana wa Naikuru kwana tia kirofi ukina uri muri ukiwa mucokini ndamugeithia mwena mugeni witu mothe muriega muno makiria thengio ndi mwena wa mai mahiu na Ivasa Naikuru na muri ukindirahoya unjitikiri njuri mugeni witu atiriri ni atwira ni anyitithanagia ikundi na andu ethĩ akamanyitithania kũhĩtũkĩra ikundi muno rĩngĩ andũ arĩa ethĩ matarĩ na mawĩra na tuonaga rĩngĩ mbeca ici cia thirikari atwĩra anyitithanagia andũ nĩgetha makorwo makĩheo mbeca cia thirikari rĩ mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ rĩngĩ na boda yake kana ndarĩ na wĩra igĩte kana ndarĩ na mũgũnda mũndũ ũcio he ũrĩa aingĩraga ngurubu na gũgatuĩka no ateithĩke atarĩ na business kana ũndũ angĩhota kwambĩrĩria business yake angĩkorwo na hau kabere ndararĩ na wĩra araigĩte acoke atĩrĩ atĩrĩrĩ Mũriũki nĩ tuonaga certificate ciandĩkagwo nĩ kũrĩ self help group nĩcio tuonaga rĩngĩ tũkĩheo mũno self help group nĩ heagwo mbeca ũndũ ũmwe na certificate ici ingĩ ci igũrũ ta cia CBO nĩgetha tugakorwo tukimenya kana self help group ni wengeheo mbeca nyingĩ gũkĩra mũndũ group-inĩ ĩyo kana nĩ angĩingĩra group ĩyo ĩngĩ ya CBO thank you very much Mũriũki wa Mũcoki na nĩ mũratũteithia mũno thank you mũno asante sana ririkano na no koro gitwara rikwetu kina namba itu ya thimu ni kifugo mugaja kifugo idatu ndio tu kihato betucokia kiwikia mbere ya Patrick ari thiini wa kaunti ya Kiambu na rori horo wigie ikundi cia andu ethĩ ngeri horo wa ikundi ici ri njuge ati ongoro ne tandu taya akathari mundu wothe ri kire thina ore twenaguo munene muno andu aingi matirendaga kunyitana turi ikundi na thirikari uria ikite niguo kuhe mbeca ri no nginya ukorwo wi handu winyitithanitie na ni nguri andu anini ni mathie na mbere kunyitithania ikundi na mathie mona gikundi kiu kiria mwegwika no guikara thi mwariririe gikundi giki ri gitagwo atia ikundi giki no nginya gikorwo kiandikithitio ukwamba muikare thi muge ikundi giki tugugitangania kana gigwitwo na gikorwo na amemba igana hi ikundi gikoragwo kina andu
kuma atwatada tuguthie na iguru ana wale othe mungienda acio ni metikiritio thini wa thirikari korwo magifo muthini wa na makoma ya tukanu ana makoma maria tukanu no wega muno makoro maria tukanu tondu no meciririo na nginya ya mundu kana meciria maria makoragwo ati makinyanire thini wa nginya biashara ici kana nikiri no wega makoro matukanite niguo ikorwo na agenda equality no ri gure gikiuga mwanyitana gikundi keuri mugiikarele mugiatirire ithu turenda guikate ogo murenda uhoro wa uremire ogo murenda uhoro wa biashara ogo murenda mwaikarathiri riu hidio niguo mugukioya minute icio muthii mugistware thini wa registrar kana kuria radi ni kuria ni gwitwo maigende kuria radi ni kuthia ukaregister wa register ya twikaga nikyo kiwara igwa kiugo horo wa self group ukaheo certificate iria shokaga kariniwo every year na riu certificate ino waheo ni uthiaga ukoya riu form cia guthie gwetha besha kuma kuri thirikari na riu kindu akigwa besha ikiremena mingi he besha cia county government iria maraheana cia enterprise he besha iria cia uwezo iria cia jitio ni the president retired na munini wake na he iria iragiukire na our president na deputy iria 6 billion ni kokiona besha icio ri uguthii gukoria no riu ni gukiuri atongorire mena uigirireku wa kuruta wira ucio ri ni ngimera metikire kwariria ndu thini wa forum ile ingi tukoragwo nacio tondu ru ona ngi urathii kwa makora nio maratongoria horo ucio wa ikundi cia ati uria besha ikuhe andu no wenyeri matiri na umenyo ucio muiganu tondu kuria andu taru ndiratumite mathie maraiga ni ma register no mathie kuihuria form ri magakorwo ona uria rathii kumahe form aihurie ndoi na rigaturo muno omwe wa maundu maria hihi andu makoretwo makiuga ri ni ati thirikari ndikoretwo ikihunjia na njira ya agiririo horo wigie besha ici maundu maria wagire kurumerera na mitatara ya agiririo korwo githi na mbere oria andu amwe ningi mawoni mao maria marutite ni ati hiyo mwa maundu maria matumite andu makwiyandikithia na njira nene guku bururi nigetha magakuhota guthura ni ati kamite ithuno na mihaka ndihunjitie muno makiria ikuhunjia horo ucio nigetha mundu othe akorwo kinyita ndumirerio kwa maoni maku ni ona thirikari hihi ta yagite gukorwo ikihunjia na njira ria yagirire nigetha mundu othe undu uyu ukorwo kundu guothe magatheti ni nyumba cia mohoro makanitha-ini kundu guothe baratha micamanio nigetha andu othe makorwo makimenya mitaratara yagirire gukorwo kirumerera ko ningwitikania nawe gutikoretwo kwina ati kamite ndikoretwo ikira andu na wigirireku munene muno na inya munene muno fata wakuraniki nayo ningwitikania nayo no undu ungi gicoka ngikwire atiriri wigirireku waku yakuyari umanaga nawe itondu kire na kifadi na wakinya miaka 18 ri ni ukorwo no fati ukorwo we na ruo rwaku gatiriri fati gukorwo nguo ya itemi hari nguo ya itemi thini wa utongoria uria thiaga na mbere thini wa bururi uyu ituri ni ndituaga itemi na kuya kura yakwa na guikia kura yakwa kwi mundu uria kwigwenda koguo no njigiete ona ngikorwo kamiti ndikoretwo ni harini atigithie kuria kuhe andu civil education ndikoretwo muno tariu ni thiurukite muno ngithie ngiraga andu tafadhali oya ikura ni thiete matura maingi muno ni thiete matura maingi muno ma Kiambu ngiraga nginya andu anini oya ikura na mutikae kuga ati mutiteithikite tondu riria warega kuya kurari riu ona ni hindi wahitia muno ihoro wigi kigina giki ge uteithia andu ona kigina ni thiangi maragiria na nikyo riu gikwira ndirathie ngiraga andu me form ikundi me form ikundi okorwo handu uremereirwo ukanjira niguo ngakorwo tugiteithania nawe tondu njira yakwa no yo ati besha ici citige guikaraga fegi na itirateithia andu anini kindu kingi handu uhatire ni uhoro wa tenda ni undu wa ruo muingi muno tondu thirikari ni yahitukirie kiuga tenda ni kiwango fulani kirihegwo kuri andu anini no matikoretwo magiteithika 30% na ni ruo ruingi muno tondu ni ndathiuruka kuri muthe thiteri ndi ndiracemania na mundu munini unjirite ati ni ahetwo tenda itha ya guthondeka bara tenda ya guthie gwa kahandu na ni ruo muno tondu ndirarigwo atiriri kai thirikari ingikiuga tuheo 30% thini wa tenda ici na besha ici tukiragiciona cikinewa andu anini na nigukuria nikyo ndori andu anini reke itukire tutige kwiroragirwo maundu magikwo na ithuĩ enyewe tutirakorwo tugikorwo turie muhari wa mbere kufaitira right yetu tondu aikorwo ni 30% yori tutufatie gukorwo twina makambuni citu cihinguritwo cikiruta wira ucio no riu twakira oguo ri no na riu 30% ino iracoka andu angi magakungia wara cigacoka igathie mwana ungi murugo tokira vina yake ni akuritio horo wigie
mithemba ikundi hari na ikundi itiganite ikundi ngurani horo cina gukorwo githina horo wa ikundi uria guthiaga ri ikundi tari ugoiga kiu self group ri kiu ni gikundi muguthie munyitane uria ndakwira mwena mathugunda na undu wa gwika rĩu ngoro nĩ tuge nĩ biashara kana nĩ ũrĩmi nĩkĩ na thĩinĩ wa gĩkundi kĩu gĩkundi gĩtikoragwo na maũndũ maingĩ nĩguo heo mbeca ici cia thirikari kana cia kaunti rĩ cia thirikari nene na nini rĩ no bata ũkorwo thĩinĩ wa gĩkundi o ũguo tu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrendekana koguo nĩ atige kũmaka tondũ nĩ ingĩmũria athiĩ ongorwo na gĩkundi mahingũrĩte gĩkundi kĩrĩa maiguithanĩirie na nĩ me hamwe mathiĩ marĩnjĩste gĩkundi kĩu macoke tondũ rĩu ũkĩrĩnjĩsta no nginya wakĩigua ndagĩkorwo no ikorwo ĩna matanya marĩa mũrenda gwĩka na mũkorwo mwĩ members mũigithanĩirie ũguo mũcoke mũkĩhingũre account mũgĩcoke atĩ mũkĩanjie rĩu wendi ũcio mũrenda rĩ mũkĩwanjie nĩguo rĩu mũkĩhoya mbeca rĩ igũka cianjie kũhingia wendi ũcio mũrenda koguo no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ mathiĩ makorwo me gĩkundi ongorwo mena kĩo mathiĩ make sure nĩ mathiĩ ongorwo nĩ tuge araiga maĩ mahiũ mathiĩ methane na mũndũ wa maĩ mahiũ ũrĩa wĩ in charge ya wa thĩinĩ wa fandi ĩno kana nĩ uwezo kana nĩkĩ na nĩguo makorwo makĩanjia gwetha mbeca ici tondũ arĩ Madam itene marakundena na tukirikiriria ri uhoro wigie wiyandikithia wa kura ri ndumiriri yaku ni iriku twatigie muthenya umwe tu uhoro ucio wakorwo githira muthenya wa rucio ni uri ngira andu na muno njire andu a Kenya na ni ndimere atiriri wigiriku uria munene muno tutigeirwo turi tandu wa gucagura atongoria ri ni kura koguo tafadhali ndakuhoya ndenyihitie thie itue kura aria matari na kura na andu aria ifade cirakoretwo matete kana matakoretwo na ifade riu thaa ici ciĩkuo thĩinĩ wa ofici cia tongoria a matura mathiĩ marore ifade na nĩguo gũkinya hĩndĩ ĩrĩa atĩ nĩ rũciũ tũgatiga kuoithia kura kana kura igatiga kuoywo mũndũ ndakegwate tondũ ngo ĩrĩa nene tu no ya kuoithia kura ndekei andũ moe kura mũtigakue ngoro ati nĩguo mũkiuga atĩ maũndũ mwathurire andũ mwaka wa 2017 na maũndũ matikoretwo magikinyanĩra kĩndũ gĩa kũmakia tondũ Ngai nake nĩonaga na njugi atĩ nikio turakorwo tukikorwo atĩ twĩ muhari wa mbere wa kũmenyithia andũ aitũ anini mena wĩigĩrĩrĩku na andũ moe kura tondũ utongoria wothe ri nĩ ithuĩ tukorwo twĩna ũgererĩku wa gwĩka atĩa wa kũmacagũra ona cio tũraigania ũru ri nĩtũithuĩ twamacagũrire matiakorire hau na ithuĩ twamacagũrire koguo ũguo twamacagũrire ri wona ti mwega ri tukũra rĩu angĩanga na nĩkĩo na ithuĩ tũroria thĩinĩ wa gũkorwo tĩ thĩinĩ wa ũigĩrĩrĩki ũcio tũgĩetha ũtongoria ũcio na nĩguo tũnithia andũ atĩrĩrĩ mũtongoria mũnini njamba no akorwo agĩathana handũ harĩa othe na mũtongoria wothe ndakũra nĩ mũndũ ũthiaga harĩa athiĩ akathiĩ kũguĩma arehere andũ na angĩkorwo wĩna wĩigĩrĩrĩku wa gwĩka ũguo ũcio no mũtongoria ũmwe to kuri andu aingĩ anini muno marutite wĩra mwega muno ũngĩrora ta mũheshimiwa witũ ũgwĩtwo ũyũ wa Kikuyu he mũheshimiwa ũngĩ wa kũrĩa Meru andu anini muno na nĩ andu makoretwo magĩthiĩ kũndũ kũnene muno gũteithia andũ wao na thĩinĩ wa infrastructure na maũndũ marĩa mangĩ koguo niĩ nĩnjuge nĩ thengio muno na ndakena muno Gado cia mwanya sasa thengio muno tuko tukirũmbũiya ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa gũkũ bũrũri thengio muno na mwanjitarĩngĩ mũno asante Tumana mũndũ wetwo John Kĩhana twakorwo tukĩgeria kũrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria rĩrĩ mathaa marathiĩ mathirĩte harĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia nĩguo ũgakorwo ũkĩhota gũthurana mwaka tũrorete wa 2017 andũ matiganĩte nĩmakoragwo makiuga ũhoro wĩgiĩ ũteti tũkorwo tũgĩtigĩra ateti no ririkane maũndũ mothe wĩkaga ũndũ wothe wĩkaga ũteti nĩ ũkoragwo ũkĩhutia ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũhoro wĩgiĩ biacara ririkana nĩ ĩkoragwo ĩkũhe motungata maya na ũtangĩoya kura ũthiĩ ũgathurane ndũgĩkorwo ũkĩoya itemi harĩ thirikari kana nginya atongoria arĩa megũkorwo magĩgũtongoria na makorwo magĩgũteithĩrĩria makĩgacĩria mĩtũrĩre yaku njĩtagwo Mũrĩki wa Mũchoki anĩo tũgũkorwo tũgĩkinya mũthia mũtambũrũko ũyũ witũ wa mohoro na nginya ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩririkana nĩ ũkorwo ũgĩcemania na mũthoni wa Mũkiri na Ken wa kũraci handa thaa ĩmwe na thaa ithatũ kũrĩ na mangĩ maingĩ tũkũharĩirie